Uthukangia wa maria maturigicĩirie ni undu umwe ukoretwo ukihanika oro gwakia, andu makihuthira njira itiganite niguo gukinyaniria undu uyu. Ni ndeto ikoretwo ikihutia miturire ya muingi oro hamwe na ya nyamu na njira itiganite, ta kurwara mirimu itiganite iria yumanaga na kuhihia riera ritari itheru. Ni kumana na ndeto ino mundurume umwe ukurikanite ta Joseph Kimemia kuma guku Nyahururu uria uthomeire wira wa gutukania nyimbo kana DJ atigire wira ucio na kwambiriria gwethana na tairi ria nguru cia ngari horo hamwe na cia nduthi na gucicenjia na kuma kindu gitari bata nginyagia indo cia kumurehera mbeca. Wa mbere kiria giatumire huthagira tairi ni kuona andu ni manangite tairi muno na cikaga value of which tairi iyo imwe ta ino ihaha mbere igikorwo itetwo ni ukuhuthira na maundu baingi muno. Wa mbere ni ukumihũthĩra na gwaka kindu ta rũgiri instead ya ũhũthĩre mbaũ. Wa kerĩ ni ũgwaka nayo ite long lasting, ite ũngĩkava na material na mũndũ ndamenye nĩ tairi. Wira uyu Kimemia aratariria wambiriire na ciringi 1,500 mugaru na biacara iria ingi. Kimemia akiuga thiri nene ni gukorwo na muoroto murumu. Uyu wa tumetha ndawa njĩrĩirie na ciringi 1,500 tono cio ndari nacio muhuko. Riu nicio cihotithĩtie guthondeka metha ici ciothe urona haha. Kimemia aratariria kiria kiamugucĩrĩirie wira-ini uyu ni gukorwo akiona andu aingi magicina tairi riria marikia gucihuthira, kuona ikoragwo igicungereria guthuka kwa riera, na uguo akiona ni wega ahimbirie mutugo mweru wa guthondeka kindu kiri na riri kuma tairi-ini ici. Riria ndonire handu matairi matetwo ngĩciria ũhoro wamo. Ndeciria ũhoro wamo kiundu gĩkĩnjũkĩrĩra after mĩgirĩko mĩingĩ. Kĩgĩa mĩgirĩko mĩingĩ kũu ngĩtuĩka ngĩgĩa stress. Hau niho ndathire ngĩikara thĩ ngĩciria nĩ atĩa ingĩka na tairi. Rĩrĩa ndanjĩrĩirie na tairi cia nduthi na mĩgara ya baithikiri. Oho ningi atariirie akoretwo akionera humithio munene kumana na wira uyu, akiuga ona ni ambitie kunyitanira na mbeu njithi angi aria maramuteithĩrĩria na njira itiganite, nao magakorwo makionera uboco wa oro hau, undu uria ukoragwo ukimukenia na njira nene. Aroigo na thengia wa uguo wira uyu nduyagĩte mathĩna matiganite, ĩndĩ agĩkinyĩrĩria no nginya akinyanĩre na kĩroto gĩake gĩa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie. Nĩ ngoretwo ndĩ na challenges nyingĩ ngĩthiũrũrũka nacio, ũgakora nĩ ũra-criticize-wo, rĩmwe ũgakora metha ndĩrathiĩ ũkaigua ta ũngĩ give up, but ĩndĩ Ngai nĩ aringĩire kĩama na ngahota gũ-succeed. Oho ningi ongereire na kuga thirikari ĩbatiĩ kũhũraga andũ arĩa marĩ na taranda cia ũthondeki wa indo itiganĩte njeki, kuona aingĩ ao makuaga ngoro nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Kĩroto gĩakwa nĩ wĩra ũyũ ũnenehe, ũhingũrĩre mĩrango, hota gũtherema, tondũ ti andũ aingĩ mena talent ta ĩno, na no nyende ngorwo na andũ ta 5 kana 10 arĩa ingĩteithia through this project yakwa. Kwiragwo undu uria utambĩtio ni ukoragwo uri mũritũ na makiria, ĩndĩ wambĩrĩrio ũkahũthwo na makiria, undu uria Kimemia augĩte ndangĩtiganĩria wĩra ũyũ nginyagia gũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre wake ni wagĩrĩra ona makiria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, ni naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.